Kuongerereka gwa ciĩko cia maabitha a borithi kwĩgera na kũgera na ngero rĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ nĩ kũgucĩrĩirie matu ma komishoni ya kũramata mũrutĩre wa wĩra wa maabitha aya makĩenda kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩria ciĩko ici. Akĩaria arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru, mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno augĩte nĩ marĩkanĩire na maabitha arĩa anene atĩ nĩ mekwagĩria njĩra cia kwaranĩria mũrutĩre-inĩ wa wĩra nĩguo kũngĩkorwo na thĩna gũkamenyeka. Twagĩa na mũcemanio mũnene na commanders othe a gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Na nĩ twarĩkanĩra maũndũ maingĩ marĩa megwĩka nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria officers a borithi nĩguo mahote kũruta wĩra na gũtikagĩe na ũndũ ũkũhota gũtũma matikaruta wĩra ũrĩa magĩrĩire, kana magĩe na nguraro kana gwĩtihia kana ũndũ ũngĩtũma kumere gĩko ta kĩraumĩrĩra itũra rĩrĩa Wang'uru. Akiuga nĩ marĩtigagĩrĩra maabitha a borithi nĩ mamũkĩra motungata ma ũtarani mahinda kwa mahinda, nĩ amahoete gwĩtĩkĩra kũhũthĩra mweke ũcio kwĩitũrũra maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩmathumbũra. Maheo kamweke mũndũ akeyaria, ndagakire na maũndũ mamũritũhĩire ngoro, rĩngĩ ena maũndũ ma mũciĩ, rĩngĩ ena maũndũ ma aciari ake ena thĩna nao, rĩngĩ mũtumia nĩ orĩte, rĩngĩ ciana itirathiĩ cukuru, rĩngĩ ena marũni maingĩ mũno ma mbeca akombete, rĩngĩ ena thĩna wa kĩmĩtugo, kana nĩ mũhinyĩrĩria handũ o hothe kũringana ũtia wa wĩra. Mũingĩ ũkĩũrio gwĩtĩkĩra gũtuma ndogo na maabitha a borithi na kũngĩkinya nĩ wona ena kaũndũ karamũgia ũkagĩa na ihinda rĩa kũmwarĩria. Tiga gũkĩra ũtekũmwarĩria. Rĩngĩ ũngĩona nĩ agĩa na kĩeha o ta ũrĩa mũikaragia kũu andũ arĩa mekũrĩa mũingĩ mũrĩ arata na borithi, mũthiaga kanitha ĩmwe, mũtwaragagia na cukuru ĩmwe, mũthiaga ndũnyũ hamwe, tiga kũmũmbagua tondũ nĩ mũborithi. Itanya rĩa komishoni ĩno nĩ kũgacĩrithia maũndũ mothe megiĩ maabitha a borithi arĩa nĩ hamwe na mĩikarĩre yao nĩguo kũmahotithia gũtungata mũingĩ ona bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.